ega ni muno muno withayo gwitå nä kwega na niä nani mwenyewe hakwa menye ndä na thayå na Ngai wakwa kamenyerera na rä u ndakiuma kå rä o kwega na ndakinya gå kå ndakä rwo ngeithanie njä tagwo Wachira wa kä voi ndä må gathä wa mbarä ya cai nä rä o rika rä o kå ri wa thä nä maina baba nä wä tagwo Mwangi nä we wanjiarire na njiarire o kå rä a gatå ra kanini getagwo må karara ndä må tå ri wa Rå irå na ngĩtũra Rå irå kå rä o maå ndå mangenagia tondå nä kä ambu no itugaga nä Nairobi na nä njå andå acio nä makenaga nä å ndå witå gwä tanio na kwao to tå ratwä ragwo atä kä ambu nakuo kå rä å horo å yå rä u ngakiugaga nä nyumä te Nyeri na kwanja mwatå heagwo å horo må ingä må no må kiugaga ndå kä rä ra gä korwo kä ambu Nyeri ndä koragwo na å horo hä ndä kwahana gå guo gwitå twatindä kagwo må no tå kä ragwo kä rä ra gä korwo kä ambu gä korwo kä ambu ä nä guo no å menye Ngai ekaga å rä a kwenda kä arå mire nyambo ona maugä te anga tå tigakä re nako na ndikuga nä amatwä rä te ä no gå tikä rä å horo Wanjohi wa Kagonda nä arakå geithirie må no arekå ra na Rumoro mwaki wä tagwo Akaricani nä we ciamane athire ngeithanie må no na må ndå gwä two Ng'ang'a wa kä voi nä kahåni gaitå kanini wä kugwä ta rä twa kä voi rä nä ndona rä u å guo arä o kå rä a Nditi-Ndombi na ngä uga arä o hara Nditi-Ndombi na my brother Ng'ang'a wa kä voi na ngä uga kahåni rä aigana tawe ndäagä rä gwä ciana ndäagä ta kaunto gakä rä kanini no aigana tawe kaä ndagwä ta kahåni o nawe no nä må nyinyi gå kä ra na matikä na å ru gä coke marä o kå rä a Terminal 1 gä coke må thuri å cio må rata wakwa ageithä ke må no tå rarä tie kahinda kararä ho na ndä raigua ndarä na å ru no tå rä o nä ndonaga ndaiguaga må thuri agä ta ona å gä korwo wä na mä aka 80 na baba wanyu muoyo oigaga ici nä ihä ciakwa nä ihä ciakwa ndangiuga aya nä athuri akwa nä ihä ciakwa ona tå kiuga ihä na å cio njega tondå no nä irä igai å kä gaya rä å gayagä rwo tondå rä kä hä ndå igona irä tu makä garå rwo magatuä ka ihä cia mä ciä nä getha magae gå kä hä nä kä ega må no no tä kä hä kä hä ni kä hä kä nene nä wendä kä ambe kä rue no gä cokerio rä twa kä hä no wega twä rä andå aya a matukå maya mahota kåigua nä maragaragaririe ithei baba nä athå ire må no ndaiguire akä rathuri angä ici nä ihä ciakwa no marethä ra må no na nowe mwenyewe warutä te mbeca andå matirä na mä tugo må thuri tondå no igue må ndå amamenanä te na ithe må no na akamå hå ra ona rä u tarä u ona twanake ona irä tu no maraga mä tugo na Ngai aromateithia tarä u harä rokä te gå cukwo wabici gwakwa nä ithe må irä tu rokä te gå cukwo nä ithe gwakwa atä nä aramwä rire ndikwenda nonsense na ndakwenda ndikwenda nonsense tondå ndåkone hinya waku wa mwä rä ta kå rä ndå ngä njäkania ndå nä ithe rera nä å rimå å cio må koragwo naguo ndingä hota rimå irä tu cio arokä te gå cukwo nä ithe kå rä niä anjärage rä u rä ndä mwä ke atä a ngäciara wake harä tå kä rorete å cio nä må irä tu mwanake angä rä må ringu rå hä no nao mamenye tondå nä wega kå matiga twamera kä u mareka ona ithe angä ina makire å guo ciugo icio iga må thenya å mwe no igatarwo kä mwe gwa kä mwe kä rä haga atä kä ndå mena mathä na maingä å gacoka å koigaga atä a Ngai nä kå rogwo ti kå rogwo nä maå ndå marä a wekire marakå rå mä rä ra no tamenye maå ndå macio thondeke hau agä ire mahä tia mandå no marä kuma haya na tå käria cia kå rä irio cia mwana haha tå kiuga atä ti wega nä thimo ya må gä kå yugaga ti wega må ndå kå rä a irio cia mwana tå kiuga å guo tå kiuga nä må thuri amenyerere må ka ahikio må riå ahikia må ka amenyerere kahåni kau gake å cio nä må ka na ndageciragia å horo wa mwarä tå gä kä rå nga tå kiuga atä wala gå iciria nä irio tå raria to må gä kå aragia akunä kä te rå thiomi rä u harä airä tu erä marokä te kwa manjä ra atä rä rä u wä ra å cio nä gå ithe araruta na må ka wa må rio wa må rå wa nyina no irio cia mwana ararä a irio cia mwana ararä a rä u rä a twaringithirie haha rä harä mareyumä ririe rä kai baba manä gå wä ra araruta rä u gwä kagwo atä hä ndä ä a gå gä kwo gå tondå rä å cio nä ucio ndona we ucio mwire tå ndagä re gå korwo arä må cio nä getha twehanä rä re na andå acio abati ehere
nigetha tutigwo na baba utatukanite riu baba ekirwo igongona riake ria ukimuruta mbara-ini ino ni undu wa ciana iria igoka ti tondu wake muno ni tondu wa ciana iria igaciarwo ituo we u nake ni aguthie mundi tuona ndakaiguĩrwo tha ni aguthie yehere guku no ndu ucio wekĩka rĩ ona mutumia yakwa ndagĩtuĩka maitũ nĩguo atuĩka rĩona ngociria wagera mwena ũgakora maitũ wagera mwena ũgakora maitũ ũgakora mũtumia waku ũngĩmumba na mbere ũrĩkoraga maitũ wathigicũka bara ĩno ĩngĩ wa mũtũnga ũgatũnga mũka waku ritũ mũno nĩkĩo ũrathiĩ ona athuri amwe no gũkĩaga mĩtugo gwĩka maũndũ ta macio nĩ metagwo gĩthuri kĩmĩa hamwe na kĩhũngũio nĩ kĩreka ũru kĩu nĩkĩramakirie tondũ nĩ kĩrarĩa irio cia mwana o ithuĩ tũkananĩtie rĩu kũragĩa andũ mareyumĩria marakĩanjia gũkiuga na nĩ njũĩ nĩ aingĩ nĩ maũndũ mekĩkĩte ngareke tũkaragia o tũkĩonaga ta tũragweta ciugo njũru no tũraringithia ũrĩa kũrĩ nĩguo nĩgetha matige Ngai twa Gĩkũyũ nĩ agĩtagwo Ngai no ndoigwa gũtona wagweta waiga Ngai nĩ mwega kwanyu nĩ kwega no arĩ na marĩtwa by the way etagwo Ngai nĩkĩ Ngai etagwo Ngai tondũ nĩ rĩtwa riumanĩte na kũgaya Ngai mũgai tondũ nĩ kũgayagayaga indo ciake agatũgaĩra rĩera agatũgaĩra bũrũri agatũgaĩra ciana agatũgaĩra kĩrĩa tũkũrĩa koguo macio mothe twĩkaga tugaga nĩ Ngai tondũ nĩ Ngai mũgai nĩ mũgai no tũgaire to gũtikĩ kĩndũ ũgũrĩte aca na nyona mũndũ ũrĩa ũngiuga nĩ mũtongo mũno nĩ agũre rĩera akorwo atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo ndarĩ ahuhia rĩera rĩa Ngai arorĩgũragwo nĩ mwaki ũrĩa ũngĩkorwo kuo ũrĩragũrirwo hana covid rĩera kũgũra rĩa tanga ndũ ũrĩa ũtarĩ wona tondũ karĩera kanini nĩ gathirire Ngai etagwo Ngai mũgai tondũ nĩ aheaga mũndũ kũrĩa kĩndũ na we ndakũhe agakũhe gĩkĩ nake ũrĩa abataraga gĩkĩ na Ngai ndarĩ itherũ atĩ we wĩ gũkũra mici kĩoro kauga na kanyonaga ng'ania aikaire wega kũrĩa nake kũrĩa ũragia katangĩcoka gũkũ o ta ũrĩa wonaga itonga ciĩ mwena ũrĩa ciĩriragĩria gũcekeha nĩ makaitangĩhĩnjahĩnja ta ng'ania nyonaga gĩteng'ateng'era wega nake ng'ania ũyũ rĩ agaĩirwo gũcekera nĩgetha arutire gĩtonga gĩkĩ wĩra ateng'agĩre ũguo nake arauga kaitangĩtunguha ta ũrĩa atĩ atunguhe ta kĩrĩa nakĩo kĩnogetio nĩ ũtungu ũrĩa kĩnogete tu mũrũro ũyũ ona kĩrarigwo gĩgakinya rĩ atĩ harĩa ndingĩtwara no nake nĩguo arenda Ngai agayaga ũhoti wake na agakũhe kĩrĩa ũngĩhota gũkua na Ngai no agĩtagwo Mũrungu Mũrungu nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ Mũrungu nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ Mungu nĩ rũrĩa Gĩthweri no Mũrungu nĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ wa Gĩkũyũ Ngai Mũrungu nĩ kũmũgaya nĩ kũmũgana ũkauga we Ngai Mũrungu tondũ Mũrungu rĩ riumanĩte na mbũri ĩrĩ ho kabũri karĩ ho gatarĩ hĩa kahoreri mũno mbũri ngiuga mbũri rĩ ndĩari ũhoro wa goat ici cirĩ tũhĩa na tũbithe cioyaga igũrũ tũhĩa ĩyo ĩtarĩ hĩa rĩ ĩtagwo mbũri Mũrungu nĩ Mũrungu tondũ ndĩrĩ tũhĩa ũguo ndĩngĩgwĩthecera ithuĩ Mũgĩkũyũ nake akauga Ngai witũ rĩ nĩ Ngai Mũrungu Ngai mwega Ngai ũtarĩ hĩa ndũĩ Ngai ũtarĩ hĩa cia gũthecania tũrĩa wonaga mbũkũ ĩgĩthecania nĩ Ngai ũtarĩ hĩa Ngai mũhorere kauga Ngai witũ nĩ Ngai Mũrungu hau ngona Mũgĩkũyũ ndorĩte tondũ ona Bible yugaga atĩrĩrĩ atwĩciragia meciria mega ma thayũ nona Mũrungu ndakĩrĩ na mbara nona ũndũ ũcio nĩ waingĩrana ona nĩ ithuĩ tũmũtangaga Ngai ũyũ nĩithuĩ andũ makariũranagia Ngai na tondũ Ngai akamarora ũguo akauga irimũ ici ndimũ ingĩrakara ona tũtũraga twĩkaga o maũndũ moru agĩtũgiragia ona korwo nĩ gũtũnina nĩ marakara arĩ maingĩ ndangĩagĩtũninire tene haya na no etagwo Mwene Nyaga nĩguo na rĩu kwanja hau nĩ hega mũno atĩ Ngai Mwene Nyaga hau kwanja harĩ hagethĩna mũno tondũ kũrĩ andũ marĩ mũgucanio na kuga ũguo ndũkanaigue hinya kuga ũguo tondũ tugaga Ngai ti nyaga ostrich cira ũkoragwo hau tondũ andũ manyitaga atĩrĩrĩ kaĩ ostrich yagĩtĩĩrwo mũno handũ ha kwĩrwo Ngai Mwene Njogu kana Mwene Mbogo andũ makanyita ũguo gũtirĩrwo Ngai Mwene indo icio kũrerwo Ngai Mwene Nyaga tondũ nyaga nayo nĩ ndũ
kirima gya Kirinyaga nĩ kĩraya mũno na igũrũ maitho ma Mũgĩkũyũ agĩkĩona akona kũrĩa igũrũ mũno rĩ gĩtherete mũno na kĩrĩ na Rũnyaga Rũnyaga nĩ kuuga atĩa Rũnyaga nĩ kĩndũ kĩerũ na rĩngĩ kĩirũ imanyaga matahanaire ito rũkorwo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa white angĩrauga nĩ kĩndũ kĩa white no rĩu arauga mwene Nyaga tondũ kũrĩ na Rũnyaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa kũraha akauga na kaima agĩkorwo Ngai nĩwe mwene kĩrĩma kĩrĩa ombire kĩnene ũguo ndũĩ mũndũ aramba kwĩnyihia we akĩona ũrĩa arĩ mũnini agacoka akona kĩrĩma kĩrĩa kĩrayama kĩrĩ na igũrũ rĩ na kĩna Rũnyaga rĩ akauga nĩma nĩ Ngai mwene Nyaga tondũ nĩwe mwene kĩrĩma kĩrĩa kĩraya mũno na igũrũ itangĩhota gwĩtwara ho na nakũu igũrũ rĩ nĩkuo ikaraga gũtheru mũno gũtarĩ wĩhia rĩu andũ maragia ũhoro ũngĩ atĩ Ngai mwene atĩ ikaraga hau kĩrĩma-inĩ tũtiugaga ũguo na we ugaga ũguo cenjie tũtiugaga Ngai witũ aikaraga hau tugaga aikaraga nakũu igũrũ kwĩ Rũnyaga kũndũ kũraihu the highest point actually Nyaga nĩ peak yes uguo nĩ mwene Nyaga atĩ Ngai mũnene ũtangĩringithanio na ũndũ ũngĩ Ngai ũrĩ igũrũ mũno ũrĩ igũrũ nginya wa Rũnyaga rũrĩa koguo tũrageria kũringithania na ũnene waku tũkauga no tugire nĩ mwene Nyaga o tondũ ena kũu igũrũ kwĩ Rũnyaga rũu na mũndũ na aikaraga kũndũ gũtarĩ wĩhia na gũtheru na rĩrĩa twarageria kũheo cia Ngai nĩ ũrĩa wakuhĩrĩirie mũno gwĩtwo baba Gĩkũyũ rĩ auga tweragwo atĩ akuhanĩrĩria na kĩrĩma kĩu hĩndĩ ĩrĩa maragia na Ngai rĩ ndarĩ handũ aumire amuonete we no nĩ ugaga nĩ kwĩragwo na kũu igũrũ Ngai nĩ aumire kuo akĩmũkuhĩrĩria no matiariganirie no akĩona ũkengu na riri wa Ngai na kũu Rũnyaga-inĩ na akĩigua indo ihana akĩona indo ihana mweri ciĩkĩrĩtwo guoko kwa ũmotho igĩkenga mũno akĩrwo Ngai mwene hinya Ngai mwene Nyaga na Ngai kĩgotho akĩrutia rĩtwa rĩa ũgotho hau nĩho Ngai arutirie rĩtwa rĩa ũgotho tondũ rĩrĩa Gĩkũyũ amũroririe ũguo augire niĩ kĩrĩa ndona Ngai wĩna ngotho guoko kwa ũmotho ĩtariĩ ta mweri na ngotho nĩ kĩndũ gĩkĩragwo haha ĩtariĩ ta mweri theũku mũno na ĩrahenia mũno gũkenga mũno ũguo nĩ Ngai we mwenyewe ndinamuona no nĩ ndona Ngai kĩgotho ũrĩ na kĩgotho kĩnene mũno nakĩo kĩgotho nĩ kuga nĩ ithaga rĩkĩragwo guoko kwa ũmotho rwa mũndũ ũkũrutĩra Ngai igongona koguo agakiuga nake mwene magongona mothe no nĩ Ngai kĩgotho tondũ nĩwe warĩ na ngotho ya mbere ĩrĩa ndonire niĩ ikengete mũno koguo ndĩmwĩtaga Ngai Mũrungu Ngai kĩgotho Ngai mwene Nyaga Ngai ũrĩ ũhoti Ngai mũgai na ndĩra twambe tũtithio hanini no nĩ twathiĩ handũ tũkahana tũrahanania na Maathai tondũ na Maathai Ngai mamwĩtaga Enkai mamwĩtaga Enkai yes no wao rĩ according to meciria mao na mugĩre rĩ maugaga nĩ arĩ tũhĩa wao nĩguo moigaga nĩ maringithanagia atĩ wao nĩ arĩ tũhĩa ndagathakwo nake wao nĩ arĩ na matiugaga nĩ arĩ nene maugaga Ngai wao nĩ arĩ tũhĩa ũcio mareta Enkai nĩ arĩ tũhĩa koguo na ithuĩ Mũgĩkũyũ akauga aca niĩ na niĩ Ngai wakwa nĩ Mũrungu tondũ Mũrungu tugire nĩ mbũri ĩrĩa ĩtarĩ na hĩa tũtithie hanini no tũgũcokereria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM marĩtwa macio ma Ngai moka o ũguo na nĩ ndeciria nĩ kaũndũ kega mũno na he rĩtwa rĩngĩ ndeciria narĩo nĩ ũgũtũtarĩria no thaa icio ũrenda gũkwĩra ũhoro wa Imperial College of Medical and Health Sciences aya nĩ mareta arutwo arĩa marenda gũthomera kothi cia ũrigitani mena waya nĩ mũnene wa mweri ũyũ wa gatano college ĩno nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ na mathomithagia kothi cia certificate na diploma na ya accredited nĩ TVET mena campuses kũrĩa Thĩka na mwena wa Naikuru magwĩta ũthome thĩinĩ wa School of Health and Social Sciences, School of Perioperative Theatre Technology, School of Applied Sciences, School of Human Nutrition na Dietetics mena School of Health Records na Information Management nĩ department nyingĩ mena School of Nursing nĩ gũthoma diploma ũtuĩke ya Kenya Registered Community Health Nurse, School of Clinical Medicine na Surgery icio ciothe wathiĩ gũkũ nĩ ũgũgĩkorwo wĩ na mũnyaka wa attachment gwetherwo na nĩ makoragwo mena guarantee atĩ kaũndũ gaka nĩ mareka tondũ makorwo mena ngwatanĩro na mathibitarĩ maingĩ macerere Thĩka kana Naikuru namba yao ya thimũ nĩ 0701 470
000. Ugo ithe wa Bogonga nĩ mareingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagũire oni? Uri thutha atia? Ithe ti Sora aragũrire. Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 420 hash. Ũrĩngĩ hihinya star 420 hash. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, gwĩkĩra thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, kombini nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. Ũrĩa ũrabid maita maingĩ, no guorehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene ngundu na broti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3 kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko no heani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ nĩguo kũheo waiver. No mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank Kiambu Branch account 01103715435001 kana M-Pesa Paybill 4162022 account na invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Hii niĩ ndĩ mũboeku mani, ona ndiramenya ngwĩrorera kĩ. Ũraboeka na kwĩna K24 Plus mani. Atĩ kĩ? Tathikĩrĩria, ndĩrakũhe hookup ĩmwe legit ĩrĩ na movies. Venye alijipata kwa hiti kijiji, hajui yeye mwenyewe. Series. If we have any chance, we need my old team. Ona nginya sports. And still, Salah. Oh, sensational! Wow. Tiga tu. Bado ĩrĩ na reality shows na animation cia ciana. Ta imagine, ĩrĩ nginya na live channels. Ai, we tiga. Na subscription marenda atĩa? Ndũkamake. Imagine nĩ free of charge. Yani gũtirĩ na subscription. Akĩrĩ niĩ ndĩrakwĩra mũndũ nĩ sare kabisa. To download K24 Plus daishi ĩgũtware na mtaratara. K24 Plus, hookup legit ya entertainment. Oh yeah, it's free. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 38 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kũhũthĩra fertilizer itakinyanĩirie ikĩro. Tuĩka mũrĩmi smart, hũthĩra fertilizer cia Agromaster na Nutrivant kuma ICL. Agromaster nĩ fertilizer ĩrĩa ĩbacagĩrĩra mĩmera yaku hĩndĩ ĩrĩa wahanda nayo ona rĩrĩa ũgwĩka top dressing. Nutrivant nĩ foliar fertilizer ya mwanya ĩrĩa ĩheaga mĩmera yaku irio iria ĩrabatara hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku ĩrakũra. Kĩmera-inĩ gĩkĩ hũthĩra Agromaster na Nutrivant ũrĩmi-inĩ waku wothe. Agromaster na Nutrivant nĩ ironekana Agrovet ĩrĩa yakukuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ ta Grebe Enterprise, Mazao Afya, Naivasha Farmers na Shamba Farm Inputs Molo. Hũra thimũ 0724-798-405. Waranĩria na Thomas Kimani. ICL, growing solutions for modern agriculture. Tucokererie na orĩngĩ ngũnengererie namba ya thimũ ya Imperial College na ndakorwo ndakũgwetera ndakwĩra Imperial College of Medical and Health Sciences maragwĩta wĩna wendi wa gũthoma kothi ciegemania na maũndũ ma ũrigitani. Ndoiga mathomithagia kothi cia certificate na diploma na accredited na TVET na mena campus kũrĩa Thika na mwena wa Nakuru na no thome thĩinĩ wa department itiganĩte School of Health Records na maũndũ ma Information Management, no thome School of Perioperative Theatre Technology na no thome gũtuĩka registered community health nurse thĩinĩ wa School of Nursing. Nĩ tuge wathiĩ nĩ ũgũkora andũ mena ũgĩ ũrĩa wothe ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya na magũtarĩrie maũndũ macio mothe, na no ũgĩthiĩ kũrĩa Thika na mwena wa Nakuru na hĩndĩ mena ũyũ nĩ mũnene wa mweri wa gatano. Namba yao ya thimũ nĩ 0701-470-000. Haya, kĩtũcokererie na twenda gũcokereria hanini na kĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo rũrũ.
Hau nä ho ngwenda nä ngorwo ambia narua ithaa rä rä ngä hau Muigai wa Njoroge na to Muigai tu nä njå nä må gä kå yå wetaga Ngai gä thuri kä nene kä hinya andå amwe makoiga må tingä ta Ngai gä thuri rä u rä å cio no må nyugi Muigai mwarataka Muigai nä må nyugi atä no kå nyuga nyugä te tondå na ndä mwä raga mä aka yake rä rä aithä ite indo imwe rä kwalitä må no arä ka må ndå o kanini no Ngai nä amå hå thä rä te å nyugi å cio wake å nyugi nä må ini nä nyå må rumaga andå må kä metaga wa kanyuge å nyugi nä å ini å nyugi nä kå ina å kanyuga wä må ndå må go må nyugi koguo må nyugi ti wa kanyugi guo andå maugaga atä å cio wa kanyugi nä må nyugi tondå nä araina hau nä ndanyita niä ndingä ina å guo nä ndä må ndå må go må tonyi no kå rä må ndå må go må nyugi ta å cio twoiga ĩnĩ ũguo kĩrĩ mũgayania rĩu tũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ngai reke njeherie kiugo mũndũ nĩgetha Ngai ndakanyihe Ngai nĩtakũmwĩta Mr. ndũngĩta Ngai Mr. ona arĩa metaga atĩ Sir God nĩ mandakaragia mũno Ngai ndũngĩmũhe taitũ Sir nĩ kanyamũ kanini mũno ndũngĩmũhe taitũ ya mũndũ ũguo Ngai tũrutie hau tũtirĩ na rĩtwa ona honorable tũtirĩ na rĩtwa tũngĩmũkinyĩria nĩ tuge Ngai ndĩmwĩte oro ũguo tuge Ngai gĩthuri kĩnene Ngai gĩthuri kĩnene ti kũrumwo nĩ tondũ mũgĩkũyũ kĩrĩma-rĩ nĩkĩo kĩarie mũno na kĩnene mũno na kĩraya mũno nĩ kĩrĩma nĩkĩo gĩtagwo gĩthuri na tũrĩma tũnini ũiguaga tũkĩrwo kũndũ kwĩna tũthuri tũiganona mũndũ athuri arĩa tene maragia Gĩkũyũ nĩ ũkũigua akiuga kũndũ ũngĩrorera kũrĩa kũraihu-rĩ nĩ ũkuona kwĩna tũthuri ũkũrorete kũrĩa matu-inĩ ũguo no kũona ithuri ironeka kũrĩa irĩma iriakĩtwo nĩ matu no kĩrĩa kĩnene mũno-rĩ gĩgetwo gĩthuri nakĩo kĩrĩma kĩu kĩretwo gĩthuri-rĩ ta rĩu kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga-rĩ nĩ gĩthuri ũguo mũndũ ageria gwetha rĩtwa rĩrĩa angĩhe Ngai-rĩ akauga we Ngai wa maithe maitũ gĩthuri kĩnene ũguo amũringithania na kĩrĩma kĩnene mũno ti mũthuri ta ithuĩ atĩ atũnenehere atĩ Ngai atũneneheire o hani acha ati enda tĩrĩgutaga tĩrĩ Ngai gĩthuri kĩnene tondũ nĩahĩtũkĩte wa kĩboi abana nĩ gĩthuri kĩnene atĩ kĩrĩma kĩrĩa ũguo gĩtagwo gĩthuri-rĩ we nĩ mũnene gũkĩra kĩu na gacoka kuongererwo kiugo kĩngĩ we ũtũraga o kũrĩa gũtũgĩru ũmenye gũtũgĩra tondũ andũ matikũbandika mamenya ũguo-rĩ gũtũgĩra nĩ kuga handũ harĩ igũrũ we ũikaraga kũrĩa gũtũgĩru ma na nĩkĩarerwo Ngai gĩthuri kĩnene we mwene Nyaga ũikaraga na kũu igũrũ wa Rũnyaga o we Ngai ũikaraga kũndũ gũtũgĩru o we Ngai ũtangĩenda gũkuhanĩrĩria na wĩhia o we Ngai mũthingu o we Ngai ũtũraga na kũrĩa igũrũ kũrĩa tũtangĩhota gũgũtanga koguo nĩwe arauga atĩ we Ngai wa maithe maitũ gĩthuri kĩnene rĩu nĩ ta itwanjia kũmũhe cio nene we Ngai wa maithe maitũ gĩthuri kĩnene we Ngai wa maithe maitũ ũikaraga kũrĩa gũtũgĩru Ngai ndarĩ anyihio nĩ Gĩkũyũ acha ona rĩ very good ndĩronete ũkĩaria ũhoro wa mbũri ya nyũmba igũrũ na tondũ ti andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ hihi-rĩ ũrĩigaga mbũri ya nyũmba igũrũ nĩ yake na ĩthĩnjagĩrwo na ndendaga kũũria ĩrathĩnjĩrwo nyũmba igũrũ ngamĩarĩtie thiĩte kũrĩa kĩhumo kĩa maitũ Mũmbi Gĩkũyũ na Mũmbi kũrĩa Gaturi kamũkoro wa Nyagathanga nĩkuo ndathiĩte mũthenya wa kiumia na andũ acio athuri acio me kũu nĩ mangeithirie ngĩire ngũgeithie na atumia acio ndĩraragia ndĩ kũu kĩhumo thiĩte gũcera kwa maitũ ngĩgĩthiũrũrũkanga nyũmba icio ngĩkĩgweta ũhoro wa mbũri ya nyũmba igũrũ na ngĩikia YouTube TikTok-inĩ yakwa ngiuga atĩrĩrĩ kĩrĩma nyũmba igũrũ nĩ kwarutagwo mbũri ĩmwe angĩkorwo mũtumia nĩ aremwo nĩ kũgĩa mwana rĩu mũtumia angĩremwo nĩ kũhingũka nda yake ndũĩ mahĩndĩ mahingũkaga mahĩndĩ macio mangĩreka kũgathũka mwana iganĩre-rĩ ũmũthĩ andũ mekaga CS gũthĩnjwo nda hĩndĩ ĩyo-rĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ na ũgĩ wa gũtema mũndũ nda oigaga handũ ha gũtema mũndũ-rĩ mũciarithania-rĩ nĩ arĩ ũhoti wa gũikia guoko ndeo ya mwana na akahota kũmũgarũrania ũrĩa arenda ikare nĩgetha mwana ũcio ahote kuma aciarithania hĩndĩ ĩyo nĩ mageragia mũno kwarĩ kũritũ na nĩ mageragia no angĩageririe wendi wake wothe wa kũgarũra mwana nĩgetha ume kana nĩ atĩa gwathiĩ areme biũ-rĩ
arageria muthuri wake hau ja kamwera wang'ania muka waku riu ni aremirwo ni kuohoka riu menya uri oguthaitha Ngai nake muthuri angierirwo menya uri oguthaitha Ngai tondu mutimia matigete ithare nake kuruta igongona ri mutimia athi na mbere na guikara na mutumia uyu nyumba eno no na pio ni agukua ri ndo yalega kuhinguka baidi ni agukua amuoya makamuoyanira na atumia aria angi makamurigicuka magereirie mwena worio makamutwara na haria thutha wa nyumba makamuiga thi ho kana makimukomia thutha wa nyumba eno yake nigetha kungigia undu atue kuhuruka ri ndakahurukire nyumba eno ahurukire na haria uguo thutha nigetha na nyumba eno ndikae kwirwo atiriri ni thahire ni undu wa tondu na maundu mangi maingi na nginya iritu koguo akahurukio na haria thutha nake muthuri ona uguo agetha wathiomo wake na ni ndathomithanitie haria ingi kauga atiriri gutire muthuri wathiaga kuraya hindi iria muka endaihu na riria hakuhi kugia mwana gitumi kimwe kia riri nigetha we angiaga kuohoka ri atengerere gicego aume na ngoima agoka kera wathiomo ukamurio nyita haha twambate haria iguru wathiomo ni mundu wa hakuhi muno mundu mungirikanira mwike undu nake na mwike mundu mungirikanira gwakwa kwina thina na mwehinge miago yothe ya thina ni undu wa gwaku wathiomo makanyitanira mburi ino nake magathi haria iguru gacumbiri ka nyumba magathinja mburi iyo etwo ngoima ya nyumba iguru igathinjirwo ho igaita thakame ya kunyururukia tambura ikanyururukia miena yothe na muno mwena uyu uri na mutumia ikanyururukia kuo nigetha matata macio magitata thiri muthuri arugamite kule iguru akaria na Ngai akamwira atiriri we Ngai niwe muhei wa mutumia uyu we Ngai niwe waheire mutumia uyu nigetha tutheremie mucii na riu Ngai wakwa ndorete ngona ati uyu riu arorete kundiga ringo ni tha ujokerie mutumia uyu ringo ni tha witikire ature nginya akaigania itekera mburi ino ndaruta ndamithinja tu itabataire undu ungi ndamithinja tu na itabatie nyama no bataire we unjigwire tha na ujokerie mutumia uyu wakwa riu ithaitha Ngai igwatha na witikire ndakandigire ciana ici witikire etikire ahinguke mahindi macio mahinguke ni undu weno uguo ndamithinja ite thakame handu-ini ha mutumia wakwa na mahoya ma muthuri mena wathiomo moete moko na iguru kule iguru ri mburi ona matirathinja undu ungi matirio ngingo orojo magatigana nayo mageterera Ngai aikurukie hinya wake no hoti ukaigwa ore muciarithania uga atiriri riu ni acokio na nyumba agacokio na nyumba na acokio na nyumba kana gakaigwe kakarira riu ndagaciarwo mutumia uria ukuregete uguo mburi ina ninge kauma iguru mururuma ikawa ikurukio riu ninge gathinjwo ni muthuri uyu na wathiomo wake makamura nyama imwe magacicinira Ngai makauga Ngai ni uria watwika wega ri itikira nyama ici na ithu tutina ciananga twacie cina nigetha we nawe igukinyeria mucingo nawe ukene ni tondu wole watucenjaniria na kirathimo uguo mageka uguo bari athuri ri ti mundu umire kundu umire na kuu atirete niki ndona nyama ndoka ndagoke ucio ni kaina kuu aragira ki areke wiro kutagwo ndiona ndoi uria kukwiragwo ndoi no kuno na ndu gukwambia gukati ni nyama ndaigua waigua nyama wetu nu ureke wiro uthire andu ali marinde to nyingi matiramenya kwa gukutitio matiramenya kundu gukuhoetwo matiramenya ihoya rigutegeirwo Ngai ona riu makiona nyama iraya maruka kai marathukakia nyama onene icurire tondu matioi marona irio matirona Ngai uguthaithagwo koguo Ngai agakĩigua tha na riu kuma hindi iyo ri igongona riu riagithira reke aria hau makiruma nyama iyo no yo ingi makauga tutina miananga twatigara Ngai nigetha tondu niwe tuheire uhoro ni ndanyitana ni uhoro ri kiha kiingi ni uhoro kiri tha nyingi muno muthuri eroreire muka wake akigieka uguo agathinja na nikio kwiragwo muthuri ugutura ri atige aeragwo ni irimo aturature na ihenyai muka wake ainagirwo aturature na ihenyai muthuri ugutura ciangararaicha ati we tondu mukaguo ni aguciarithio ni irimo na irimo ria ciarithia ni rikuria riu muthuri ndagithia kundu tondu ni uhoro raheanwo nigetha uigue ati mukaguo agirire guciara wi kuu nigetha nawe ukorwo mugiteithania na kihoro uyu na nikio mugikuyu atathia handu na andu meko ndo me serious tio
tondu andu ni matete kaundu gaka mugikuyu ndathiaga handu ogwo akore mburi igithĩnjwo arĩe ndangĩarĩire moka matethambĩte na makĩgĩa kaundu gakuga atĩ kĩarĩirio mwarimũ na mũka arenga hau aresapoti tondu arĩ na gĩkori ndangĩona ihinda rĩa kwamba gwĩthamba moko atarũmĩte mara mayarora magĩkenga harĩ we ndutithĩria yake gĩtarĩirio mwarimũ na mũka na gĩkĩ kwanja ndũĩ mwarimũ nĩ wathomithanagia gwĩthamba moko na kamera kwĩna jamuthi mũthambei moko rĩu ũyũ akaruga ona mũka na mwarimũ nĩ makuire rehe nũme gĩkono gĩakwa akanjia gũsapoti atĩ gĩko gĩakwa gĩtingĩmakia ũkũnyitĩte gwaku nĩ ũkũnyitĩte ũkora kujitagwo ni aria ngigiko iri koguo make support uguo ti wega kugia mahenya ma kuria nyama ukorire igithĩnjwo wagĩire kwamba kũreka ũheo na ũkeheo to nginya ũrĩe ũkoria ikuire kĩnyama ĩno mũrahe to ũkorwo gũkũ kwanyu mũgũthahũraga gĩkuũ mũciĩ ũyũ nĩguo mũcoke mwanjie kũnjĩtĩra nyama ũthiĩ ũheo nyama ya gũthahũra gĩkuũ ithĩ ndũgũgĩkua ĩni nawe ndwaingĩrio gĩkuũ-inĩ ũkĩrĩa ĩni to na ti kĩanyu nĩguo ĩni ti gũkũ kwĩna mbũri kwanja mũkutete kũgaka kanũrete ndakwĩra kanũrete kwanja one rũbaru tarĩ no Ngai mwega ndahĩtũkĩra haha na kaima ndũngĩnjĩtai rĩu wĩkũhanaga atĩa ũrĩthĩnja mbũri ũkirĩte kĩndũ tige mũkoroko tigara tũhorere ũguo anyway gĩtũme tũtithie hanini na o rĩngĩ tũgĩtithagia ndakwĩra ũhoro wa Cascade Institute of Hospitality thukuru ũyũ ũrathomithia kothi tu ciĩgĩmaine na maũndũ megiĩ mĩkawa matithomithagia kothi ingĩ na aya nĩ andũ nginya mena mĩkawa yao na wathiĩ gũkũ nĩ ũgũthoma thĩinĩ wa maũndũ ma hospitality management ũthome maũndũ ma culinary arts maũndũ ma ũgendi coke wongererio thiomi cia kĩmabũrũri maũndũ ta German na French mena woyani mũnene wa mweri wa gatano Cascade ona nĩ marĩ mĩkawa yao koguo arutwo mena mweke wa gũthomera thĩinĩ wa world class kitchen na magĩkorwo mena attachment aya nĩ hoteliers koguo aya nĩ andũ makĩrĩ na ngwatanĩro na andũ arĩa angĩ makoragwo me maũndũ-inĩ maya ma mĩkawa angĩkorwo wendi waku nĩ kũruta mawĩra maya ma mĩkawa na maũndũ ma ũgendi kũrĩa ũbatiĩ gũthomera nĩ gũkũ kwa Cascade Institute namba yao nĩ 0791773888 thoko ũkĩregete kũingĩra nĩ kĩnginyagia rĩu ni na haha nĩ honge gũra thimũ smartphone na thimũ ti ĩmwe nĩ mĩthemba mĩingĩ ndũgũcagũra mũthemba waku ũrĩa ũraigua nĩguo mwega na bei ũgũcagũra nĩ ũgwĩcagũrĩra no kwĩyamũrĩra bei no ũgũre matrethi no ũgũre sofa set no ũgũre mĩtambo ya irrigation no ũgũre matangi ma maĩ no ũgũre nduthi no ũgũre mĩtambo ya solar no nĩ indo nyingĩ mũno nginya kuka ciĩ gũkũ ingĩra haha thoko-inĩ na njĩra ya kũhinya *420# o rĩngĩ ũrahinya *420#. Mũhũri wa biacara nĩ ũretha njĩra njega ya gũtũmana kwamũkĩra mbeca kuma gĩtaro-inĩ kĩa Africa o nginya Asia. WapiPay nĩ mũtaratara ũrĩa ũnyitithanagia currencies na continents ciothe cia thĩ. Ndũgetĩkĩre transaction fees cia igũrũ ona kana exchange rates cia gũkũhinyĩrĩria. Kenera gũtũma mbeca na mĩtũkĩ na njĩra ya kwĩhokeka na mbeca igakinya o mũthenya ũcio wacitũma. Ta imagine transaction fee nĩ 2 to 3%. WapiPay ĩgũteithagia kũiga mbeca nyingĩ o ũrĩa kwahoteka biacara-inĩ yaku. Na ta ũguo tu ũrĩ na WapiPay uri na access ya mobile money na bank accounts makiria ma milioni 100 na makiri ma suppliers guothe Kenya, China, Uganda, Nigeria na Tanzania. Kana nĩ biacara nene kana nini, WapiPay nĩ makororete. WapiPay, bridging currencies and continents. Kwa makiria ũrathimo 0709 924 413. Sokomurwa ingia ndani ya soko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Anne Wambui, nyumĩte Saika, ũkĩte gwa Kameme kũgĩra riko rĩa gas. Na bata wa riko ta rĩrĩ nĩ rĩega tondũ nĩ ũkũhota kũruga tũboga haha na gakima haha na nĩ kĩndũ kĩega. Ingĩra mũthikĩrĩria nake atuĩke wa kũgeria ahũre *292# atuĩke wa gũthiĩ thoko na acagũre kĩrĩa kwenda agũtuĩka wa kwĩgũrĩra na thogora wa mbeca cia upgrade riko rĩaku na gas cooker na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Ingĩra thĩinĩ wa thoko o rĩu nĩ ũhũthũ hihinya *292# wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako, kila kitu kwa bei yako. nĩ thaa igĩrĩ
na ndagĩka 55. mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022. Account nĩ invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Aya na baya Imperial College gũkũ nĩ kũrĩa ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgũthoma kothi cia ũrigitani, na ndakwĩra mena campus kũrĩa Thika na kũrĩa mwena wa Naikuru, akĩrĩ na kũrĩa Thika mena campus igĩrĩ. Na ũkorwo ũgĩthoma thĩinĩ wa department itiganĩte, School of Applied Sciences, ũthome diploma ya Science Lab Tech, ũthome na certificate yayo, School of Human Nutrition and Dietetics, School of Perioperative Theatre Technology. Nĩ gũthoma icio ciothe kũrĩa Thika na Naikuru. Mena wĩra mũnene mũno wa mweri ũyũ wa gatano. Arutani na thukuru ũyũ ũgatuĩka accredited nĩ TVET. Kothi ciothe nĩ cia certificate kana cia diploma, na bege ya thimũ ũngĩhũra ta kũrĩa mwena wa Thika nĩ 0719223223. Haya, ketũcokererie na ndiũĩ aca reke tũtige kwamba gũcokereria ihinda rĩrĩ. No hekirio tũrĩtio mũno mũtonyi witũ ũhoro wa kĩero gĩtune. Ũhoro nĩ twanacokia no nĩ tũrĩtio, na tondũ nĩ tũrĩtio mũno ngwĩciria tũgĩcoka rĩ tũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu nigetha thĩndĩ gũcia mũthuri waigĩte nĩ ndecire he andũ amwe mũcokageria ciũria rĩ niĩ mũtiranjokeria ngwĩciria kĩarĩ gĩake tondũ kĩũria kĩu kĩo rĩ hatarĩ gũkĩhenania nĩ tũkĩtĩrĩirie, no rĩu mũthenya wa mũthĩ gĩtiagĩkinya gũgĩkorwo gĩgĩcokio. Koguo tũgĩũka nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩu, na ngũcokerera namba ya thimũ ya Cascade o rĩngĩ namba ĩno nĩ 0791